Niko. Ndumeneira icio na mbura neo. Neno yukite guka. Ara icio kiri haria mufereri-ini uria twaniririe mai. Nona mbura ni guka iroka. Ngai na ihenya gĩa kĩnene. Ngai ndorehe. Ici ware haha ciothe kiria mbura yoka kiria cigie mai. Na ihenya. Nja rũrũ wĩige hau. Mbura ĩno yũrĩre thĩ nĩ tũcoke twĩke atĩa na gũtirĩ na maĩ. Mbura ĩno yũrĩre thĩ rehe kĩrĩa thaburia ĩyo na kĩrĩa na ikombe twanĩrĩri maĩ. Nona itu mbura ĩ haha ĩno ĩkura oro rĩu na gũtirĩ na maĩ. Nĩ warehe ndoo ĩrĩa nene. Tũrehage kĩrĩa ware haha. Nĩ hangĩ haitĩkaga maĩ twanĩrĩrie. Nĩ twarehe kira kĩndũ. Ĩha njagi. Ngai na ihenya we mbura ĩno na mbirika. Njagi ĩna cai. Ndũthũrĩgie orogo nĩ gĩkombe. We mbura ĩno nĩ yũrĩre thĩ tũcoke twĩke atĩa. Rehe kĩrĩa gĩkombe kĩu. Rũgama haha nĩho haitĩkaga maingĩ. Nĩwona ta gũkura. Ithe titu. Ĩno ĩgũitĩka oro rĩu taikara hau. Tũmĩeterere. Nĩ mbura yũrĩre thĩ tũcoke twĩke atĩa. Hotstep Holdings Limited, your genuine property solution.